Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kiheo TV niguthie na mbere na gutwarana hamwe na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya gwĩthererũka tutwaranĩte nawe o wega. Nĩ mwakorwo mũkĩnyitanĩra na Francis Wairũra na Nehemia, mwakorwo mũkĩmũrĩka ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩhana gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria mahinda-inĩ maya tũkoretwo tũrorete ithurano nini iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ikĩhanĩka matũra magĩtiganĩte ta mbere ya rũgongo, mwena wa Kasipul, Malava, mwena wa Bungoma na gatagatĩ ka kũndũ kũngĩ kũrĩa ithurano nini ciĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo cikihanika kuma tariki 27 mweri-inĩ ũyũ tũkĩrĩ wa Novemba, na ngakĩoka atĩ rĩu nĩ ũrakĩmenya harĩa ũrugarĩ wa kĩũteti ũgĩkinyĩire gũkũ bũrũri-inĩ, na niĩ ndakorwo ngĩcokereria thĩinĩ wa itereka rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya gwĩthererũka. Tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ mangĩ, tũkorwo tũkiunanĩra njũng'wa, tũkorwo tũkĩmũrĩka ndereti ĩgĩmainie na mbara cia kĩmũciĩ nĩcio andũ aingĩ moĩ ta GBV. Tũkoretwo tũgĩkĩra kambeini twakiuga atĩ mbara ici nĩ ikoretwo ikiongerereka makĩria gũkĩmũrĩkwo kaunti-inĩ ya Meru arĩ gatagatĩ ga kaunti iria cikoretwo cigĩtongoria hakinya nĩ mbara cia kĩmũciĩ. Koguo ndũgetĩkĩre gũkorwo kĩehera mĩtambo-inĩ ya Kiheo TV, reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nawe. Na tondũ ndiehota gũkorwo ngĩithĩrania maũndũ maya ndĩ wika, twĩna mũgeni witũ nĩwe Yvonne Mutuku. Ti mũgeni gũkũ nĩ kwao mũciĩ, nĩtũkoragwo tũkĩnyitanĩra hamwe nake maita kwa maita. Nĩ mũtaarani ũrĩa ũkoragwo agĩtũteithĩrĩria, akoragwo a phone call away. Twetigĩrĩra atĩ nĩ arakorwo agĩtũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩtaũkĩrwo maũndũ magĩtiganĩte. Karibu sana Yvonne. Thengiũ mũno. Ũhoro waku? Nĩ kwega mũno. Kĩroko gĩaku kĩhana atĩa? Nĩ kwega. Na wĩ mũthaka? Thengiũ. Ona wetagwo. Karibu sana. Ndona nĩ ũmachithĩtie rendi. Ũmũthĩ tugire we are speaking the power of red. Geithia mwĩroreri wa Kiheo TV. Nĩ ndageithia mwĩroreri wa Kiheo TV harĩa hothe arĩ. Nĩ ageithĩke mũno na nĩ thengiũ mũno nĩ gwĩtwĩrorera. Asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtĩkĩra gũkorwo kĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ, na reke tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti cia mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mathaa ndĩrona nĩ magĩtũteng'eretie mũno. Nĩ tũkorwo tũkĩra mũroreri witũ ũcio ũratwĩrorera ũrĩa ũtoĩ GBV nĩ kĩ, ta mũtarĩrie GBV nĩ kĩ na nĩ kĩ ikoragwo kĩrĩ thĩinĩ wa GBV, tondũ tũkoretwo tũkiuga atĩrĩrĩ tũrarũa na GBV no andũ aingĩ matitaũkĩirwo nĩ kĩ gĩkĩ tũrarũa nakĩo. Nĩguo GBV na gĩthũngũ tũmĩtaga gender based violence. Ndĩcagũraga kana wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia, na gĩkũyũ tugaga nĩ mbara cia kĩmũciĩ. Koguo ĩyo nĩyo GBV. Ĩyo nĩyo GBV. Wakorwo kiuga ndĩcagũraga atumia kana athuri, no maita maingĩ tũkoretwo tũkiona atumia nĩo marakaya kumana na ciĩko cia gũkorwo atĩ nĩ marahũrwo mũciĩ. Nĩguo no kwaria ma Joyce ũngĩkorwo ground-inĩ ta niĩ ona athuri nĩ marahũrwo. Athuri nĩ marahũrwo na no menye ũru wa athuri kũhũrwo nĩkĩ. Society nĩ makuaga kaũndũ, nĩ manjataga mũndũ akoria atĩrĩ weta mũthuri ũrahũrwo atĩa, na maita maingĩ ũgũkora authority iria ciĩho maita maingĩ citetagĩra atumia, na ũgũkora sad thing nĩ mũtumia no ahũre mũthuri no nĩ ũrauga ta atumia anyĩrĩ nĩ aramũhũra no aramũhũra agĩkayaga ndeithiai. Alafu kĩndũ kĩngĩ society ndĩtaũkĩtwo rĩrĩ, mũndũ ta mũthuri ũrahũrwo atĩa. Nĩ ngoretwo na kesi ũgakora mũthuri nĩ ahũrĩtwo na nĩ ahũrĩtwo mũno nĩ mũtumia, na nginya mũtumia karĩha nake mamũteithĩrĩrie kũmũhũra, no athiĩ borithi magatheka. Nĩo a mbere maramũkorwo makĩmũrora na njĩra ĩngĩ kũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩona ũteithio. Nĩguo makamũria atĩa we ũguo, makamwĩra aca athuri matihũragwo, but in the reality gender based violence ndĩracagũra kũrĩa athuri we mahũragwo. Na nĩkĩ gĩtũmaga mage gũkorwo makĩyaria? Torĩa ndakwĩra gũtirĩ, niĩ ndĩraigua according to me gũtirĩ na measures ciranyitĩrĩra athuri. Maita maingĩ sorry to say ona ngĩkorwo ndĩ mũirĩtu ũgũkora society kana nginya authority ĩrĩa ĩho maita maingĩ macũthagĩrĩria kana nĩ mempoete atumia mũno na airĩtu. Na hihi nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo magĩcũngĩrĩria mbara cia kĩmũciĩ? We nĩ maũndũ maingĩ, nĩ twambĩrĩrie na rĩrĩ. GBV ĩkoragwo classified na classes. Nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga physical abuse. Physical abuse. Physical abuse nĩ ta kũhũrwo, ĩyo bara ya mwĩrĩ. Aya nĩ kũrĩ emotional abuse.
ati mundu uyu akamenya oko ni Joyce ni nguhura muthuri wakwa bara ya heho ira ya emotions ukamuthakira riu mundu uyu na ndoe atiriri ukuninga thaa cigana oko ni irio kuhe irio thaa cigana oko ni muhitanitie na ni mutumia waku rakuheaga irio yakera mundu uria mwandikite muci ucio kayo na ndakaheo irio kana okai we muhe riu mundu uyu ni ararigwo atiriri ni arahurwo bara ya kiheho ya heho ekiritwo heho tondu ndoe atiriri tondu ni ndahikirie muguruki ndiwe kuninga thaa cigana akagurukira ha ndiwe kugurukira ha na thaa ingi kana oko mundu uyu tuge ni akuhuraga bara oko ungirora kesi nyingi oko ndegukuhura thaa icio ati mwahitania riu torore komago na karitho kamwe ndoe arikugutha thaa cigana ndoe kana ni kahiye kuoya ndoe kana yani ugakora maundu ta macio kogo atwira ni ithatu physical emotional aya ni kuringi njitaga kuri financial abuse kana mundu uyu akamenya atiriri niguo Joyce ni ndakuhikirie nduri wira riu tondu haha haha ni horeterera mbeca ngamenya we nawe kindu kingi andu mareka yoko ni financial abuse mundu uyu akamenya atiriri support system yaku andu ari othe ungiariria ni ameheretie okay oko ni muiretu ni ahikio ndari wira oko wahikirio kamenya mwanake uyu akamenya kwanyu andu akwanyu mutiraiguana akamba agakwehereria oko ni arata agakwehereria ko akoro dependency ekuri alafu hau ugo ni hohokaga andu twitaga riri narcissists mundu uyu ona ati oko ni Joyce ni uhiketio ni Kamau mbere ya andu ni mwega muno koguo we ona wathie kuga ngai nie Kamau mariekaga andu magakwira we akiri muguruki uriku uriku ugakorwo ko ni mbere ya andu ni arakuhe iheo ni agugutumira oko ni office ni agugutumira ni akuhuririo tuko tuko ni agugutumira mahua oko ni office kiroko ni agugutumira mahua andu makauga ngai nie no nyende kihiko ta kia Joyce no matiramenya mundu mara ndiragerera riri mundu ni gukundikira arakundikira riu we mbere ya andu mundu uyu ni amenyete system yaku koguo maita maige tugaga magatuma uhine togurukite ati mundu uga kindu we uga kindu gia Kamau ngakwira Joyce asha we no orarega kuhika we no otaranyita kihiko kindu kingi kirahitiria andu ni riri he GBV kuri kindu twitaga trauma in terms of okoro weta Joyce kana nieta Ivoni ndakorire ngiona aciari yakwa makihurana psychologically trauma yukaga atiriri mundu uyu ona ahurwo muthenya Joyce ono ngira mundu uyu uma kihiko-ini kiu ndagiuma tondu ariri trauma thiaga riri aciari akwa mami ni ahuragwo na ni ikaraga shusho ni ahuragwo na ni ikaraga nona alafu ukeyuria tiriri andu mekuga atia no ningira mundu na haha ndiraingirira kanitha kana ki I'll tell you this as a psychologist ati yakinya handu rahurwo tiga kuga andu mekuga atia tiga kuga kanitha andu mekuga atia my friend kanitha yo noyo iguke iguthike nio makakoro makirugamirira mathiko koguo tiga kuga atiriri riu ndauma aya urimu ungi reke ndiwite urimu sorry to say nyonaga atumia magika na iretu tondu maita maige GBV ugukora 80-70% ni atumia marahurwo 20% ni athuri kindu kingi ni mundu kuga atiriri reke njikare kihiko-ini giki tondu wa ciana ciakwa nigo turere ciana we nduthio kahingure thoko andu mekuga atia Joyce ni njiraga andu atiriri no urugo uguikara hau tondu wa ciana kindu kia mbere ni ura subject to emotional trauma kindu gia kere kiria ikaga mundu uyu na in future ngiona mundu ungi muhikia sorry to say ugirora statistics nyingi mundu wothe uri warererwo GBV ni utari wahota kwiruta hau emotionally na spiritually kana physically maita maige they end up attracting andu mahina aithiao psychologically tugaga atiriri and this is very shocking tamuiretu
your first boyfriend kana mundu uria nona boyfriend in dating wa mbere ni thoguo kana your father figure na maita maige unconsciously mundu angirora oko ni toka handu ha dating mundu adetaga mundu hana baba wao yes 90% of the cases unconsciously Joyce ngenda mwiroreri witu eke atiriri ona thuri mundu gaga atiriri akienda kuhikania ona anake ona character egokora character aretha he muiritu ni ya mami wao aya kuri kindu twitaga psychologically twitaga Oedipus complex ati nona age ya between 4 to 9 years ya anake okay reke hair in both cases ogokora atiriri na ndirenda mwiroreri arore ou oko wina kana kanini oko ni kairetu fafa wao kana the father figure in your life ta mutumia agigwikira maundu mega kana agikuhe attention kana kaunika iguaga wiru very neguo ukona fafa one akohe kindu ukona ukonika iretu ni karaigwa uru ni wona ni karenda gukuhura same way yo ni twitaga Oedipus complex same way yoka kuri anake mabagiriria kuhitania unconsciously na fafa wao kana maithe mao hau at that young age psychologically tugaga atiriri they are sexually attracted to amanyi nao na nikionaga mwanake maita maige they are very defensive kwanza oko ni single mother kwanza oko ni single mother ati ona ngikorwo ndararehe andu aya mucii kana ni arenda ku date ukoraga ona mwanake uyu ungeria nake for me I've experienced it as a psychologist okona atiriri mundu ni oka kuoya space yakwa ona ngiko mwanake uyu miaka kibao na mami wone kuhikara hika ni arego ena wiru uria akuwe ena kawiru kaigwa atiriri kimundu giki gioka ndirarega ni father figure no ni akorora mami no ko mundu ucio ni akihirite from the trauma akeyuria atiriri ndirarega mami ni arahikai no mundu uyu bado ni aroyaga space gakwa you see ekahina no ni uria riri atangehurana na ni uria atangiaria another thing in statistics toka twi oko ni andurume from that young age tondureke gwere ugukora cases nyingi cia GBV ciambagiriria haha mundu munini oko ni mwanake ungirora case nyingi na urie mundu uri ohuranaga gwake auge ni ekuhinguka egukwira atiriri ni u niguo ndoniria mami na baba mageikarania kana society area ndari in terms of ogukora most cases oko ni muthuri urahurana the father figure in his life ni ahuranaga na mundu uyu ndoi kwaria oe kifoko ekegure Joyce you'll be kuri kindu twitaga cross cultural counseling kuri community na ndirugo mbere ya TV kuri community airetu na atumia moi muthuri wakwaga kuhura ndanyendete and you cannot remove that from them oe kuhurwo niguo kwendwo Sento mateithia kweli no tugaga kwenda love languages kuri andu moi from that beginning bara ya mwiri oe akimenya atiriri reke ngwire ungideal na maita maige andu aria me GBV ni ona ungimuria ndume egukwira nie njui kuu nikuo kwendwo Joyce will be very surprised maundu maria we urona ni abnormal kwi mundu ungi ni very normal kuri ona kuri mundu wanjurire atiriri ndagitari ndirarega ni turaririria tware semina-ini maundu ma GBV no nie miaka iri ndihuritwo mundu uyu madanyendete okabo kama ucwagiriro kwa baikario thia heo counseling asha to them reke ngwire kuri kindu twitaga nature versus nurture in terms of nature ni no uria muturire uri nurture ni uria we okoni Joyce uri okurite iyo ni twitaga nurture
kuri mundu ui kuhurwo ni kuo kwendo kuri mundu ui kukumwo mbere nginya ya andu na ki ni kuo kwendo kuri mundu ui violence is the way to go na hi tungikorwo tugikate kumacenjia mwiciririo ucio tondu umenye okorwo ya hana uguo koguo nginyagia ciana iria cirakura rungu rwake cigukura na such mentality hihi he undu tungika tucenjie tondu I don't think that is a good mentality kindu kia mbere ni kumariria kindu kingi ta ithuere madagitare you know how to handle kore kindu twitaga background check ihenya okoria mundu uyu tell me njira wakoririe atia aciari aku wonire magika atia oguo mundu akwera nie ndonaga mami akihuro ukamuria ni moraga ni natugecokia kababa wakamagira thutha wa kumahura ona inge matigiragwo ni gwicokia kamenya atiriri mutumia ni kihiko aya wanjuria tungicenjia atia kindu kia mbere kwariria andu aya kindu gia kire kumuonia atiriri there is beyond kirio rona ati rora kuria muico tiga kuonera maisha haha kindu gia gatatu ni exposure exposure ati ukonia mundu uyu na ndakwira thinge ungi deal na Joyce mundu-ini maya maitu ucemanagia na maundu kayoria ati okay nie ni ndirerewa no no we ngikwira ukatuike karathi thiini wa counseling iyo ngioria mundu are you okay in the head kogo ngira ati andu atiriri exposure kindu gia gatatu korwo very sensitive ukihando andu aya tondu na wageria kumwira this is wrong ararigwa atiriri wrong atia mundu akoria we nduhuragwo ne serious koguo reciria kiria ye arahetukirwo nawe nikio urahetukira there are people who see makona this is very normal na hihi ri ni wakorwo kiuga atiriri andu aingi ni makoragwo makiremwo kwiruta ugagikora ati mundu akoretwo thiini wa kihiko miaka 2 3 4 ni ahuragwo no mundu uri uramuhura hwaini aroka na kindu akamu love bomb hihi mundu no korwo kihota gukorwo okay break cycle ici na uge you know what is enough ndigukiririria ringi yes no wiki ogoi no that it is very difficult kindu kia mbere ngira mundu atiriri ni sharia mundu ungikwariria akonia atiriri gutithiaga u kindu gia keri Joyce ingira andu be empowered mundu egukwira atiri ni ndiraikara haha tondu riri mundu uyu niwe ndauma ciana ciakwa cikuri atia ciguthie thukuru atia kindu gia gatatu Joyce njiraga mundu mentality yaku kwiitikira kuri andu makoragwo na kindu twitaga denial ukamwira atiriri this is emotional abuse agakwira Asha Joyce mundu ni anyendete no uri akoragwo na thina wa marakara ndio kana ni uri wekora riri in a situation whereby murata waku ni oka ni akuhingukira yes ni akwira maundu na ni wageria kumuhingura hakiri muthenya ucio ungi ona ni aguthie gugucuka uge ona ni Joyce uranjiraga ngotige ona ni Joyce uranjiraga ngotige tondu riri mundu uyu in denial riri Asha ona no kumutetera Asha ma Joyce ningire ikofi tondu arari muriu oko ndangiranyuire ndangirahurire arari murakaru ararakaririo ni mundu wira-ini ni riu no me ni muthuri wakwa na ni ndimwende Joyce we niwe muru uranjira nyume thie ku koguo uri ngiuga to cut the whole story short ni riri mundu ni ahitikire makorwo matige gukorwo indi nayo mundu ni atiriri enyewe mundu ni arahuthira uru ati kwanja kuri last week kuri video ra trendaga TikTok ya South Africa nego mwire tu ucio ahuritwo akaiba nginya guku nginya makeup ndirahitha ritho rihina tari njuki rimwe alafu akaheo manibuke na chocolates na ke yakwirwo pole ni kindu kiria kirandakaririe na video ni riri mundu uyu in denial tugana githungu denial is a river in Egypt in denial nginya riu ngarigwa atiriri how traumatized are you or how broken are you mabere ya Ngai ni uhuritwo nginya gukwena bandage na wina courage ya guka
TikTok-inĩ kana media-inĩ kuoya kĩrĩa kuga nimemsamehe. Amesema pole guys. Najua mtakasirika lakini tumerudiana. Amesema pole. Na ka video kage kara trendaga haha. Kamwana toi wa muteti. Ukarigwa atiriri, how bad is the situation? Tondu reke ngwire Joyce, mundu atatuite itua ati nie ta Joyce ni nguthie nyambiririe maisha makwa. Ndikwenda kumenya ati andu mekuga atia. Oko ni riu nguga Ngai riu andu akiheo mekuga atia, society kuga atia, kanitha kuga atia. Njiraga andu atiriri, we amba utigane na uria mwacemanirie na mundu uyu, amba wite kamucemanio uyu uri atiriri. Kamuira tucemanie, was I someone na mahitia Joyce andu mareka ni riri theici. Especially airetu kure mundu rahika tondu mwanake uyu ena ngari ena besha ndararora atiriri tungieheria besha ici mundu uyu are we compatible? Njiraga ndo atiriri hikia murata waku nego arokoro ndari kindu hikia murata waku kana hikio ni murata waku. Kindu gia keri Joyce andu mareka either women or men mundu ndayendete. You cannot pour into a cup empty. Very true. Why ati opinions cia mundu uyu nicio ciraku define. Mundu uyu okonda kwaririe muthenya mugima riu no ibire. We mwenye ndio kana Joyce ndio kana ni uri weyuria atiriri ni ta Joyce niki ndiyendeire. Kure mundu ona ndangikuhe maundu matano nikiyendete maria endete no kaiga mundu agikwira atire ni ndirenda kwendwo. How? Ona kirekaniro kiugite atiriri, love your neighbor as you love yourself. No muhaka wiyende. Wo urenda go pour into someone's cup 100%. No we empty. Njiraga andu before you get into a relationship, we mwenyewe abokoro comfortable in your own space ati umuthi tungitigana na Francis kana ngania kana muturiro wakwa ni guthi na mbere. Riu hau niho wonaga riri ni mwahitania na mundu depression ya kuringa rita rimwe pa todo your feelings kana emotional support yaku yothe ati we mundu uyu ni ta remote arago control agakuongerera thauti agakunyihia agagwika pause akoruma according to your past akoruma riu we ni wakua na nikiorona na kingi na iretu ati mundu ni atigana na ngania nie ni ngwiyuraga aenda kwiruta muoyo nie riu ni maisha maya ni ma njiraga andu sorry to say airetu tutire 12 ta disciples a Jesu and vice versa ati watigwo ni Kamaure we Joyce riu we ndungiona Njoroge akihetuka riu we ona ndungirika niguo na ni undu wa mathaibon ri reke tombe tuikirie no tugicokereria andu mataingirite thiini wa relationships ni red flags iri kwagiriro gukorwo ukirora ndugagikore uraingira handu urirumagio bara o muthenya. Reke tombe tuikirie ndugagithiore mitambo tunacokereria. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ndikuragira arigitani matiganite. Thimo wa kwambata thakame ri ni ukoragwo na indo ungituma uthie na iguru, kaingi tucietaga risk factor. Utikoragwo na gitumi ati ungiuga ni kindu fulani ati gitumaga pressure no uthie na iguru. Wina itumi cigana na nyingi na nituguciaririria, no ni kuri na thina uria ukaga ni undu wa mutumia kuremwo kana muthuri kuremwo gutuma mutumia age mwana. Tugaga na githungu every pregnancy is a risk. Ni undu wa mathina mwanya nyungu iyo no irekanie thigiro ucio no ume mbere ya mwana aciaritwo. Tugathoma hamwe oro wigie mirimu ire irathiria miri itu. Nawe mwiroreri tugakuhe mweke wa kuria ciuria ciaku.
Ukitaka mali safi kuja Kemuma, CCTV utapata Kemuma, mulika mwizi electric fence utapata Kemuma, automatic gate utapata Kemuma, fire system, alarm system, fingerprint hapa, automatic gate, mali safi, kila kitu ya security ni Kemuma. Tumetambulika Kenya nzima Kemuma. Twende nalo Kemuma, njoo na mi twende Kemuma. Vitu ni fresh, mali yote fresh, hapana deal na mtumba, kila kitu ni fresh. Ukitaka mali safi, njoo na mi twende Kemuma Engineering System. Kwa security tuko fiti, hatuna competition, wanajua tuko fiti. Suka Kemuma Engineering Systems. We mind your security. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ndikuragira arigitani matiganite. Rimo wako bata thakame ri. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na gutwikana ikuhe ina tabarira ya gugithireruka tuthiite na mbere na gukorwo tukiaririria maundu maigi mainie na bara cia kimucii. Twina Yvonne Mutuku thiini wa studio citu na urakorwo agituteithiriria hari gutaukirwo uria bara cia kimucii cikoretwo cikihanika guku bururi-ini na uria tungikorwo tugika gutigirira ati ni ciathira kaimana, na ni akorwo agitwira ati gicunji kia 80 ni gatagati ga atumia aria marakorwo makigerera maundu maya na gicunji kia 20 ni arume aria marakorwo makirumio bara no matingihota guthie kuga ni undu wa guoya. No tutanaikiria tukoretwo twirana na Yvonne tugicokereria tukorwo tukiaririria tutanaingira thiini wa ngwataniro, tutanaingira thiini wa dating. Of course ni kuri red flags ukona mundu uyu uri angumaga ri tungingira kihiko-ini akakurumia no ahure. Hihi ni maundu mariku twagirwo gukorwo tukirora before we say yes I do, I am ready to commit? Hey, nĩ maũndũ maingĩ Joyce niona list hino tunengere yaku. Kĩndũ kĩa mbere mũndũ ũyũ aragũtreat atĩa ati we ũngĩaga kuoya thimũ agagũkũma oko mwĩnake nĩ weka kaũndũ agakũhũra ikobi afu agakwĩra by the way sorry I was just mad. Aya kana agakwĩra niĩ ma Joyce ingĩgũkora ũkĩaria kũrĩ mũndũ njũĩ ũkerirwo ingĩgũkora ũkĩaria na you know na mũndũrũme ũngĩ Magai-inĩ no ngũrage njĩraga andũ atĩrĩrĩ mũndũ ũrakwĩra no akũrage mũribe tengera tondũ rĩrĩ at the end of the day Joyce mũndũ ũyũ kwaria mbere ya Ngai ona ngĩkwĩra take mĩaka 10 kana kĩbaũ kana 30 no agakũgera ngero kĩndũ kĩngĩ wĩyũria atĩrĩrĩ tũradate nĩkĩ no mĩa kũrĩ andũ kũrĩ mũndũ mũngĩingĩra in a relationship nake agĩetagĩrĩraga how do I put it itego sound
kuri mundu mungikorwo no rata nake ni mathaa murahitukia no kuri mundu etereire handu Uko mnakuwa weird na weekend. It is very no Joyce, What do you mean? Aya kogo ndina mundu thiini wa relationship but aikarite na nie kuhitukia mahinda he garia muri no wenda kwira uria njiraga andu atiriri wewe uria atiriri what is the purpose of this relationship? But are they willing to say ni magukwira ati no etikira gukwira ati ndi nawe haha ni undu ihinda gukire na signs Joyce nikio twitaga atiriri if oko toka into the into nitutigane na modern oko toka into the Christian dating tura date niguo twike atia yagirirwo kuhikania no ati I'm getting to know you direnda ke red flags shikoragwo let me decode aire tumathikiririe muno tondu niyo makoragwo hard no tuonaga tare baby pink ready kahiga kahina etago bag kore karedi kahina tiredi no na teo yaku tiredi no hakwe kuhana no hakwe kugatiriri you know Joyce, I just want to get to know you more. We tare degree together wewe tina mundu makiria mami aketa niyo na njiraga iretu atiriri let me decode this na adome matika hore psychologically mundurume angenda gugutrap kuri maundu ekaga kindu kia mbere njiraga andu engagement ndiagereirwo kunina mwaka ate kama aja ku engage no atakuhikitie ni mwa date reke nyambiririe hau ngiukaga o uthi okay tuikuruke ni mwa date ndongereirwo ku engage muthanania okay todo reke ngwire psychologically tugaga atiriri it takes 21 days kumenya mundu kana kwambiriria ku grow feelings mwaka uyu mwe nikimureka reke ngwire ria the men in the society are doing marako engage ta mwaka oko spiritually ungirora bete ikorago ina kona ni sero mundu uyu ni tagwika ni tagura ngari no ndamirutite kayad ni arihite no ndari sure ni ngari ndingigurwo reke he an example na ngari reke umuthe hihinye mundu ni athie kaya dini niona ngari ni aria na mwene mwene amwira atiriri tondu ni turatwarana wegai no wigirire deposit in this case is the engagement ring akauga ni nguriha kahora ni maundu maria aragwiki areka tuge kwendaga CX5 ngai ni amurathima mwaka ucio ngi niona mbeca cia Range Rover agatikana na CX5 agagora range cash akauga atiriri ino CX5 we no nawe ugiendereko range ha range ni riri kwaria ma tuge hai with fear of no contradiction hai sexually ni murakomanagia we ni wetikira gukorwo mutumia in that relationship na njiraga iretu please hear me well do not be a wife in a relationship ndugetikira gukorwo mutumia relationship ini tondu reke ngwire ni raririkana haha hena CX5 Range area ona ndire yathie test drive ni njeru sure mundu ni ona atiriri ino CX5 we haha ni turaringire mbere haha ina dent ni ndirenderia mahitia ni mau ni makutagwo iretu no retekirire mahitia ni mau kwaria mbere ngai mahitia ni maku afu okaberia kuga atiriri he used me haha ni mweranire niki murenda wewe rirwo I want to know to get to know you better no getikira ino si like good and I'll say this with no contradiction men know what they want during a situationship ine nikyo turuga thaici kwina category Joyce Gomakie thaici ginya ni joy andu tondu ndirakiuga no me relationship ya contract
no rio uthiaga wira ukaheo job description no gasaini tukandikanira tugukorwo thini wa relationship in some years. Yes. Kuri andu mareka uguo kuri andu maruga atiriri tondu ni turakiariria GBV reke tukorwo na contract aya sawa tuka agree kuri andu meho riu mundu uyu arakuiga ta CX5 yo ta range akwira reke tuone kuria next year reke nyone no tondu weta muiretu hujajiamini na nduitikirite afusha kwa ugakorwo emotionally dependent kuri mundu ucio uri munge andu mekaga both men and women ni kuga ni ugucenjia mundu ayaya ni ngumuhoera ni ngumurutira thabihu mundu uyu Ngai ni wakwa ndangĩhoera mundu my friend tiga guforce issues respect yourself to the point okay ratiriri ni haha this is not my person reke gwire andu thicikiria mareka ni guforce issues ukuga nimekumark that is the word nimemark kogo uraingira hau onoke hinyiriria onokorwo he maundu urahetwo wo urekira kiratu gitari giaku teni example njikira kiratu kenini muno njuge ni ngwikira kiratu namba 5 maheni nikomokomo gegethie gikiumaga andu aingi tha ici nginya nigo twikore GBV ni mundu aingirire kiratu ini gitari giake tondu niendaga mundu ucio mu njiraga andu atiriri ni tucoke Bibilia-ini ona ngiko ndikire muhunjia Bible yugite atia men if they can decode mundu rume niwe wagirirwo kwenda na riri ndenda kuria mwiroreri witu it is a rhetorical question weta muiretu we wagirirwo kwenda wagirirwo kuhikira totirauga reke tohihinye let me inject weta muiretu we kana oko ni kuhikorenda kuhikai it is a rhetorical question rhetorical question ni riri ni kiuria gitari na haja ukaboke uria no reke njurie wagirirwo kuhikira mundu wendete kana mundu akwendete nie ndina haja no reke tumatige ona makorwo magiciria mundu agirirwo guthie mwena uriku mundu agirirwo guthie mwena no ririkane ni oko ni handu kuri handu ndirathomithia atiriri Bible yugaga atiriri mundu rume niwe wagirirwo kwenda ithe twakorwo submissive to the man urio kwendete yes no thaici mundu kuga atiriri nie no njenjie Kamau ni ngumuhoera ni nguruta thabihu Ngai thiwe ingirie kiratu utekuhota na mwene uma handu urerumagio bara gore just no andu aria mareka uguo kuri mundu sorry to say it's a very sad reality ugakora mundu ekihiko-ini wa tondu ni wa forcire issues na kihiko-ini either way ciana no ciuke wewe haha no had the love of his life akacemania nake iria mwendeirio wake iko no mahitia ni mau ni makwa afu ukamberia kuga GBV emotional abuse tondu reke ngwire rira mundu rume atarakwenda ni akonjia gukuonia cionereria citihithikaga ndarakwenda ona ni akwiraga kuri andu njui nie mundu amwiraga atiriri ebe ti besha wendaga egotire besha haha kuri kindu agite Joyce asha na nie riu ndundu india kuheire kiria wendaga riu we ni sawa ni twake nkinyire haha eti besha wendaga wena kindu kiothe riu ndugitigane na nie ngethe mundu nyendete Kenya ndio ndirenda na hi Avon tondu he andu angi makoragwo magikira muno na ni tukoretwo tuga ni aragerera maundu maya hihi weta murata no ukorwo gikara thi wone ai murata wako no ukorwo ndaranjira he maundu aragerera na hihi ungitigirira ati as a friend tondu ithu ni maita maingi tukoragwo hakuhi nao ni urakorwo kimuteithia kwiitikira na ukorwo nginya ukamumunyura kuma that relationship na ikorwo atiriri wakira murata waku ni arahurwo magirigirerio-ini ri ni mathiko turabanga kiuria kiu ni kiritu Joyce yes no urute mundu ucio no ririkana haria mbere ndakwira atiriri mundu uyu ambe itikire tondu Joyce gotire kindu kiuru weta murata munyitane
na arataku na mugeno nĩ thirito muthie murute Ivoni kehiko-ini kana hau uguo arakihurirwo mweri uthire mukore riu ona ni acokire ndaratuite itua no wiki uguo aya no wiki uguo no make sure mundu uyu make them see the sense ya riri handu haha ni ugukua no kendo kiuru ni riri mundu tatuite itua ona murute haha umutware America tuge wina mbeca bado no gucaria uri gucoka makonjia kwaranĩria agakwira wewe umjui venye namjua mimi ndo namjua vizuri mimi ndo namjua ni aranjirire sorry na aramutumira kindu ni aranjirire sorry kogo I feel next time no gatariria tire mundu angeruta atia hau yes ntwagirwo gukorwo tukiaririria mundu angeruta atia tondu reke ngwire ciko cia GBV ni cikoretwo cikiongerereka na GBV tugaginyagia ni cihanika nginya kuri ciana ugakora mwana ni arahahamukie mwiri na mamu wao ndararia mamu wao ni arakiririria tokorwo tukiona nginyagia bururi wa South Africa kwandikithitio ati makiria ma airitu 5,000 makuaga o mwaka kumana na bara cia kimuci na hihi ta thirikari ni twekereire kana ta bururi ni twekereire njira iria cikegirire hari kurwa na GBV kana ithu no kanua turauga we are fighting GBV but you are doing nothing kwena njira icio ungirora society ni kuri kindu thirikari irehete iretwo nyumba 10 initiative nyumba 10 initiative kuri na nyumba 10 initiative ungirora yake ri thibitari ni kana borithi ni kuri ona ungirora ona ngiko ni gwa cibui ni kuri no ofici ya gender kana nio makoragwo mame etagwo gender kana social workers macio ni maundu maria magirirwo ku deal namo thibitari ni bado ko thibitari ni njega ko thirikari ni thondekete wega ni ri ofici cia GBV kogo no thio uhure report na uge ati ni uranyitwo kana ni urahurwo bara hihi Ivon ni undu wa mathandu na citigitie ndagike mucikoro cikihanda wega tha ithatu ndurona mwerekerio kwa kinjira njoe gabari gakwa ndirukire hihi mwiretu ucio rakorwo akihetukira GBV mwiretu ucio koretwo ni hindi aranjia kuona science ni hindi ira araguthirwo ikofi ria mbere tamwaririe ningira mundu we okay nituga mundu ndagirirwo kuhurwo utakire mwana ndukiaririe mundu kana mundu ndagikwaririe we wambiriria kuona icio science mwire tu ifange tondu umuthi wahurwo ikofi rucio mundu yakoya kahiu aguthece akwiri ati ona itanage gutheca muno nduhorere ingira mundu yatirire we itikire menya haha ndi ugwatini etha mundu ungikuruta hau thio nangiko ni borithi thiwaririe okoni andu anyu na thengi gukora atirire andu anyu matigwitikira tondu megukwira coka kihiko-ini wecaria murata njiraga andu atire ndungikorwo menetwo ni andu wecaria mundu ungiguteithia and on that note ni kuri toll free numbers andu mahuraga ni ta kuri 1199 ni kuri GBV ni kuri bado 999 ni kuri 1191 ni kuri namba iria ungihura na mundu ucio aguthikiririe na agutare aya ni thengi muno Ivon ni undu wa gukorwo kinyitanira hamwe na ithuĩ kiroko kia umuthi na gututeithĩrĩria gukorwo tugitaukirwo cigimainie na bara cia kimuci nicio tukoretwo tugita GBV ni bara iria tukoretwo tukinyitirira guku bururi-ini na tugakorwo tugikirira maguru thĩinĩ tukaruta maguru ngunia gukiona andu aingĩ ni marakwa kumana na bara ici kana ta muthuri urakora tondu ni arahetukira maundu ta maya agakiyuraga ni undu wa thoni no ni wega nguririkania ati oria kiugo kiugire muthenya wa umuthi wewe mundu wa goro kogo ndugetikire mundu agukuera ithiraithi Ivon he mundu ngenda kugeithia muthenya wa umuthi geithia andu eri atatu andu eri atatu no gacocå witå na ciari yakwa cocå witå Murang'a etagwo Susan Wangare wa Kabutha na tata witå na ciari yakwa na mwiroreri asante sana Ivon na hau no tugo tugikirira gaturumo ga tabarira ya githireruka ni ngatho cia mwanya ni kunyitanira hamwe na ithuĩ kumarira tukiambire hema o nginyagia riri twakirikia gutiriha twako tugicemania hamwe nawe muthi wa rucio mathaini o tamau no tugo tugicemania hamwe nawe thaa 7 thiini wa metha itu ya mohoro ya kiheo kabiru thaa 7 tuko tukumenya
tũkamenyeria marĩa magithiĩte na mbere na gũkĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Twagĩcokeria ngatho timu ĩrĩa yatigĩrĩra atĩ tabarĩra ĩno nĩ yagwĩkinyĩra na njĩra ĩgwetanie. Ngagĩtĩka Joyce Wanjikũ wa Mwangi tukiuma na Francis Wairũra twĩkwendithĩria mũthenya mwega mũrathime ũrorĩma gũkũmia Ngai njega.